Mase Wangari mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 22 na mũrutwo wa Nairobi Technical Ngara na ithe Patrick Gĩtimũ nĩ maikĩtio ngono na kuonia Gacerũ kĩoro kĩrĩa maikirie imwe cia indo iria ciahũthĩkire kũgera cũcũ wa mĩaka 74 ngero na ũrĩa woragirwo mĩeri 5 mĩthiru. Kũringana na andũ a itũra rĩrĩ matũire metereire ũthuthuria wĩkwo kuma rĩrĩa cũcũ Mase Wangari akorirwo oragĩtwo na njĩra ya gũtemangwo arĩ gwake mũciĩ. Mbũtũ ya ũthuthuria ĩkĩhũthĩra mathaa 8 kũmomora cioro 2 iria irĩ thĩinĩ wa mũciĩ wao nĩguo kũruta indo iria ikũhũthĩka ta ũira. Itũra rĩrĩ rĩtagwo Kamwanya rĩtirĩ maũndũ maingĩ no nĩ twendaga kũmenya no ũcokete itũra itũgwĩka ngereto mũtumia ũtarera ũru na mũndũ mutumia mutarania ni tari teacher mutumia ucio korwo borithi no yuke twire indo ici gũkũ ri ona kĩoro kĩu gĩtingĩraga gĩtari gĩtharie tondũ okorwo ni mwena ũyũ ri gĩtikuo gwake no ikĩrutirwo mwena ũyũ tondũ okorwo ci kĩoro kĩa nyina ri ile to ikĩrutwo kuo. Kũringana na borithi mũtongoria wa cira ũyũ nĩ ahetwo thikũ 14 cia kũhingĩra aya erĩ rumande nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria, no kũringana na obithaa ũrĩa ũtongoretie na ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũciĩ ũthuthuria-inĩ ũyũ Jane Mugo, Patrick Gĩtimũ nĩwe ũrĩa yumĩririe na kwĩneana kũrĩ obithaa a Gacerũ na kũneana kahiũ karĩa kahũthĩkire kũgera ngero ĩno akĩenda kũhonokia mwarĩ, no thutha ũcio mwarĩ amenya ithe nĩ aikĩtio ngono arandĩkĩra obithaa ũrĩa ũrathuthuria cira ũyũ ndũmĩrĩri nyinyi ya thimũ akiuga nĩwe wagerire ngero ĩno gũkũ akĩenda kwĩgera ngero no borithi marahota kũmũikia ngono na aretĩkĩra kumbũra ũrĩa agerire ngero ĩno na kũrĩa ahithire indo imwe ciahũthĩkire kugera ngero ĩno. We have been looking for this exhibit for some time na sisi wenyewe tumejaribu kutafuta hii case tumekuwa tukiinvestigate this case for some time and today we have managed to get some exhibits and some suspects are with us whom we are going to take to court any time soon. Kulingana na ile ombi letu tuliomba mahakama atupe hizo siku tukiendelea na hii uchunguzi ya hii kesi, na kweli tumefaulu kupata hizo vitu ambazo zilitumika kwa mauaji. Cira ũyũ ũkũhingũrwo o rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere wa mwanake o mũrutwo wa mĩaka 23 ũrathiĩ na mbere itũra-inĩ rĩa Karura ũrĩa ekũwagĩrwo kũraga andũ a bamĩrĩ yake hamwe na bundi wa mahiga, nake ũyũ akiumbũra o ũrĩa oragire cũcũ wao na maya mothe makĩhuanĩka gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.